Tutigetie the wa mĩeri na gĩthurano kĩnene gĩtabanio ateti nĩ hĩndĩ meharĩirie na kinyi kũiyũkĩtwo itiganĩte cia ũtongoria. Ona kũhana oro ũguo ateti amwe marĩ na makaya makĩona ta maũndũ mataratabanio na njĩra ya ũtheri. Ateti James Orengo na Johnston Muthama nĩ mameneirie kamĩtĩ ya IEBC nĩ kĩrĩa maugĩte ndĩrĩ na wendi wa gũtabania gĩthurano na njĩra ya waragania. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ ĩkĩenda itua rĩa igoti iria rĩrĩga kũrutwo atĩ maumĩrĩra mothe manĩrĩrwo icigo-inĩ cia ũmbunge na matikagarũrwo rĩteanĩrio na ĩrekwo ĩthũrime maumĩrĩra macio mothe. It therefore concerns us as NASA. The Independent Electoral and Boundaries Commission has decided to appeal that decision. In whose interest is this appeal made? Sasa Jubilee imegundua kwamba hawatafaulu hata kidogo wakifanya mambo hayo. Sasa wameanza mbinu zao za kujaribu kwenda kotini na kubadilisha hiyo sheria ambao waliipeleka kotini na ikakataliwa. Ateti aya NASA mathiĩte na mbere na kuga kũringana na ũrĩa marona ũteti ũikaire gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ma nĩ makayũkia ũtongoria IEBC ĩngĩgatabania gĩthurano kĩama. Wendi wao wa kũhotana ũkĩte rĩrĩ kuma na mũrũrũngano mwena wa kĩbĩra gũkũ Nairobi. Aikari magĩteta igũrũ rĩa MCA ũrĩa ũrahotanire ithurano cia wamũrani mwena ũcio makiuga nĩ atunyĩtwo hotani. Hata season iliyopita alinyang'anywa paka tukaenda tribunal ndio akarudishe. Ningependa kuambia maofisi wangu at the moment watu waache vita, kura ambayo tunaomba ni kura ya amani at the moment. Kiama kia ODM nĩ kĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria macira marĩa maumanĩte na ithurano cia wamũrani na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathikĩrĩria macira maya nĩ ĩtũgĩirie kũhotana kwa mũmbunge wa Kisumu Town East Shakil Shabir na mũmbunge wa Nyatike Edick Anyanga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.